Halafu jioni tena sekunde 2 alfajiri napata simu, wale jamaa atiwa cybercrime wataenda kwa Matiang'i asubuhi hii. Matiang'i alikuwa mfanyikazi wa serikali ya Jubilee. Alikuwa rafiki wa karibu wa mkuu wa serikali aliyostaafu Uhuru Muigai Kenyatta. Mwaminifu, mfanyikazi mchana usiku. Na hii mambo ya kumfuata na kujaribu kuweka makaratasi kule kwake ndio kusemekana ya kwamba alifanya hatia fulani, hatutakubali. Matiang'i hata kama ni kilema, hata kama ana macho moja, alifanya kazi kwa serikali na akatupea jina, tukaheshimika. Tunaomba tafadhali serikali, kama mko na shida na Matiang'i, ita yeye. Hakukuwa mtu hivi, alikuwa ni waziri wa usalama. Yale yanafanyika sasa tunajua ni kisasi, because there was bad blood between Dr. Matiang'i and Dr. William Ruto. But we want to tell William Ruto, you cannot lead a country by vendetta. You cannot lead a country by vindictiveness. You cannot lead a country by vengeance. Kama kuna kesi Matiang'i should answer, let the law take its course. Hamwe na uguo atongoria ya makiagithiria kiene utongoria wa President Ruto makiugani aritohiria Kenya murigo na karemwo ni gukinyaniria maria ereire muingi. Ndoa ile pesa ilikuwa imewekwa ya kuteremusha gharama ya maisha. Ungekuwa unanunua unga 100, hiyo pesa wameichukua, wamepeleka wapi? Wakati wa kiangazi, wakati wa njaa, wameondolea pesa ya kusaidia mnyonge aweze kupata chakula. Wakati vijana wetu hawana ajira, ameondoa mpango wa kazi mtaani. Hiyo pesa ilikuwa kwa bajeti, imeenda tumbo za watu. Na hiyo maombi wanatumia pesa ya serikali kuleta watu kutoka kila sehemu mbalimbali katika nchi hii. Hiyo pesa ambayo ingetumia kusaidia watoto wako, karo imeenda juu. Hiyo pesa ingesaidia wewe kupeleka watoto wako shule. Devolution is clear. Saizi tunapigana tutume pesa mingi. County government, you have your own money. Enhance on your own source revenue. Wachana kukimbia kutafuta hii pesa. Let me tell you, saizi plan ya Ruto ni kuharibu devolution. Ngoja, hii wiki mbili tutafanya kazi ile tunajua kama maseneta. Ndio siwahi tena. Maroiga President arenda kuyumbira commission ya IBC itanya-ini ria kwenda kuyukia honge ciothe cia bururi. Kesho chama cha Wiper kuna kikao maalum Naivasha, and we want to be able to look at each other to say, are we going to stand for democracy ama tutawacha cannibalization? In effect, I consider this a treasonable act, kwamba kiongozi anaweza kuharibu hali ya demokrasia kinyume na katiba. That is treason in my view. Msafara ambao Raila Amolo Odinga na wazalendo wameanza ya Moi, it took 1 year. Wakati wakina Jaramogi Odinga na Muliro wamejitokeza, na hata Raila alikuwa pale na Martha Karua na wengine, hii ya Ruto itachukua 2 years, less than 2 years. Azimio itanyetwo guthii na mbere na micemanio ta ino kaunti-ini ya Kisumu muthenya wa rucio mbere ya macokorokete Nairobi na guthagania micemanio ya kumenereria IBC. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Arwaru thibitari-ini munene wa Thika ni makaire gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi ateithiririe arwaru kuheo tungata uria wagiriire. Wagi wa indo cia urigitani uracungiriria arwaru kuoya ihinda iraya mangigatungatirwo, aingi ao magitumwo gwetha motungata mamwe nja wa thibitari ucio. Wambui wa Macharia ari na riboti makiria.
Thibitari munene wa Thika level 5 niguo thibitari uria munene kaunti-ini ya Kiambu na uria utungataga ona arwaru kuma kaunti-ini ingi iria iri gukuhi na tauni ino ta kaunti ya Murang'a. No ica-ini ikuhi arwaru aria marathie gwetha motungata kuo marauma matatungatirwo na angi makoya ihinda iraya gutungatirwo, thina munene ukirikana umanite na urugamiriri moru wa thibitari uyu. Twatinda kacoti kuma kiroko toro katheta ya murwaru ucio ekiro katheta twatuka katheta ndingioneka guku no tugurire kuma njana na tutumanire kuma Nairobi. Thaisi kuma Nairobi ndirakinya kuma thaa 7 niguo tumitumanire na ndirakinya nginya thaisi. Murwaru ucio tumurutite kundu kuraihu muno na turariha ngari kumurehe na gucoka. Thengia wa gukorwo uri na macini cia guthima mirimu itiganite, kuratuika arwaru maratumwo nja gwetha motungata ta makuhurwo mbica, guthimirwo ona kugura indo ingi cia kurigitwo, undu uria uratiga ingi na kigiriko kinene ona makiria. Oko ni ta mbica gutire na nyamu icio cia kuhura gutire turarwo thina mbica nyingi turatumwo nja, tukaga guku tugatumwo mbica nja, tukara gutire mbica icio undu uria tutoe twathie tutiwe kana ni kuri na motungata uko ni moru biu tondu ndireragwo tuma 300 tuma cia mbica tuma ki gakirigwo atiriri ona kono mamuthondeke gugikienjuke ri endi kuriha eni mbica guko itiraruta wira mundu aratumwo nja ukairwo hurwo mbica nigetha yuke iki ati irarwo. Mateta maya nimo maguciririe mubunge wa Thika Alice Ng'ang'a uria umenereirie aria makoretwo makinyitanira na nduka cia andu kiumbe iria ciendagia ndawa na indo ingi cio rigitani niguo arwaru magatumwo kuo gwetha motungata. Kuna mundu ina chemist theinie na rabu theinie na rabu nja ati we wona werwo ati ni mutura kuria kana nida handu ha thibitari guguthima iragutuma hau rabu ya mundu individual niguo manyitanire na thirikari ya county kuhinyiriria Wanjiku na Wanjiku hari akinyite tutingihota kumuhikinyiria makiria yo Wanjiku ethi. Alice arenda governor Kimani wa Matangi gwetha kihonia kia mathina maria makoretwo magitungia arwaru thibitari-ini uyu no hwatigirire kuri na arigitani a kuigana iria ikorwo na facilities ciothe. Ndagika ino ngithie ndithambagio, ndagika ino ngithie gutire ndawa, ndagika ino ngithie gutire cindano, ndagika ino ngithie gutire ndagitari. Turera governor ati uko urore Thika district level 5 it is in a very bad state. Gavana wa Matangi ni eriga kwanirira mitaratara ya kung'ethanira na aria maraiya ndawa ona indo ingi cia urigitani kuma thibitari-ini uyu. Mitaratara iria Alice aroiga no nginyagia ikinyanirio, kwaga uguo ni wogakorwo agitongoria mirurungano ya gwetha kihoto kia arwaru thibitari-ini ucio. Kiribotera Inoro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Nigutumukire gicanjama gitegera-ini kia mai rũĩ-inĩ rwa Nyamindi riria arimi a mucere kuma Mwea maingirire kitahirwo-ini giki mwena wa Kĩmbĩmbĩ na gutua kuburi cia kuhinga mai iria kurerikana cirekirirwo ni ruhonge rwa uramati wa mai rwa Warma utuku wa ira. Arimi aya maiguirwo ni matukuya ni matetetie Warma kumana na kuhinga mai maya, undu uria ucungiriirie mai kwaga gukinyira andu aria me kianda na kumatigana kigiriko o riri njũĩ ithiĩte na mbere na kuhwa. Boni wa thuku atinda mwena uyu na kuhariria riboti ino. Marakara ma aikari na ahũthĩri a maĩ ma rũĩ rwa Nyamindi matumĩte matiganĩria maũndũ mothe na gwĩkinyagia nginya itahĩro-inĩ rĩrĩ rĩa maĩ magĩcakaya kũhinyĩrĩrio nĩ kambuni ya Warma. Na National Irrigation Authority yarĩbo ũrĩa tũrĩnyuaga maĩ na ũrĩa maĩ marĩcokagio rũĩ. Mĩbango yothe ĩrarĩbo nomo nĩ marathire kinyume na ũrĩa tũrabangĩte, maroka maratinia kĩburi kĩrĩa kĩrĩtwo hapa nĩ National Irrigation Authority maracokia maĩ rũĩ. Ngucanio ĩno gatagatĩ ka aikari na abithaa Warma yũkĩte ona thengia ya rũhonge rũrũ na gĩkundi kĩa arĩmi a mũcere kũgĩa na gĩikaro na kũiguanĩra mĩtaratara ya ũgai wa maĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ makinyĩrwo nĩ maĩ ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao o rĩrĩa aingĩ ao matiganĩirie ũrĩmi wa mũcere kumana na ũnyihu wa maĩ. Na mahinda marĩa twabangire nĩ tuonire arĩ wega tubange program yo nigetha maĩ macio matuĩke ma domestic na nigetha matuĩke ma gũteithia andũ aitũ arĩmi a Mwea na pia ona andũ arĩa makoragwo kĩanda wa Nyamindi na Thiba. Arĩmi a mahithũkĩire gĩtahĩro gĩkĩ kĩa maĩ kĩroko na gũtua kuburi ĩrĩa ĩhingĩte mĩberethi ya maĩ maya nĩguo maingĩre thĩinĩ wa canals na gũkinyĩra aikari.
kuria tuikaraga kwina thina muno wa mai ma kunyua ni turamenya kuna kiangazi over the country no ningi thina ra wiho ni riri ithuĩ maratuhingira mai ma kunyua niki na twena riboti tondu tuko tugicoordinate na wabici kuna mathaa maria kana mithenya ira mai magino kwa methiini wa scheme mai ma kunyua maugite ati ngucanio no icungiriirie unyihu wa mai miciini yao na kwaga mai ma kuhuthira hamwe na ma mahiũ mao rĩrĩ njũĩ cia Thiba na Nyamindi ithiĩte na mbere na kũhũa kumana na riũa ihiũ. Na gũkũ kĩanda andũ mabuthĩtio mũno, andũ matirona mai ma kwĩthamba, andũ matirona mai ma kũnyua, thukuru itirona mai, mathibitarĩ matirona mai. Koguo nĩ tuuga atĩrĩrĩ, na tondũ tũrĩ a Kenya na tũrĩ matigari ma Njirũngi nĩkĩo twagĩra mai ma kũnyua no te ma kũrĩma. Ũtongoria wa gĩkundi kĩa arĩmi a mũcere thikimu-inĩ matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ Peter Chege nĩ mekinyirie kĩhingĩrĩro-inĩ gĩkĩ kĩa mai thutha wa kũnyita riboti ĩgiĩ waruma kũhinga mai na itua rĩrĩa mamenereirie. Riu ni ndi wabici ngiuta maira makwa nirio ndaigua ndeto icio na ithu tuka na leaders na nikio twi haha na ni twakora already arimi matuite ngitio na magacokia. Arimi amehitete ati matigwitikira ruhonge rwa aruma guthie na mbere na guthararia mubango wa ugai wa mai. Itanya ria gukinyira ruhonge ruru ni riringite ihiga. Andu mahutetio ni andu aingi muno tondu ngiota town ya Kibebe icagi ciothe cia scheme twina andu makiria ma makiri magana. Riu koguo riu hindi na to andu atheri ginya nyamu ona ng'ombe itiona gya kunywa ona ngirorera andu yakwa ugo mahana urona mahana o giko matiriga gwithamba. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Nyamindi Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Nĩ gũtumũkĩte ndũgamano gatagatĩ ka aikari a kaunti cia Embu na Kirinyaga kũrũmĩrĩra mateta ma mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mbeere igũrũ rĩa wagi wa maĩ ma rũĩ rwa Thiba makiuga maĩ mothe mategetwo na gũtwarwo ndemu-inĩ ya Thiba. Aikari a Mbeere matigĩtwo makĩgirĩka kuona rũĩ rũrũ rwa Thiba nĩruo mehokaga na maĩ ma kũnyua kũhe mahiũ oro hamwe na kũrĩma makiuga mĩaka ĩrĩa yothe matũire gũtirĩ gwakinya handũ rũĩ rũrũ rũgakorwo rũtarĩ maĩ. Ngurumo-inĩ ya rũĩ rwa Thiba gĩcigo-inĩ kĩa Mbeere kaunti-inĩ ya Embu mbica ya mahiga nĩyo ĩratũnga mũndũ handũ ha maĩ maratherera. Ũhoro ũyũ nĩguo ũtũmĩte mũingĩ wa gũkũ gũkaya makiuga mĩaka yothe ĩrĩa matũire rũĩ rũrũ nĩruo rũkoragwo rũrĩ mwĩhoko wao na maragirĩtania mathĩna maya mamakorete na waki wa ndemu njerũ ya Thiba kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Rũnjĩ rũrũ rũtibwecaga rũtũraga rwĩ manjĩrĩ ciothe na nĩruo rũtũteithagia kinya ma kũnyua tũnyuaga tũtirĩ ta ũgĩa ma mĩberethi. Na ruru vano guru vana andu matirona ya kunyua nimba Kirinyaga marathire ndu adamu ria akiro ya Thiba dam andu acio ni marimite maundu mengi muno marimite otikacha riu maranduru mai monthe ukethera manje maramagwa ni guka downstream na gukuturi Mbeere south mai maci matiratukinyira kuona matire na kihumo kingi kia mai marahinyiririo kuhuthira tumaĩ tunini turia tutigarĩrĩire gatagatĩ ka mahiga makigayana hamwe na mahiũ mao. Ni maririkane andu ma Mbeere south na mone marandi mandi mai na bate barando meraga tu makithaithanaga ninguri andu meto makirinyaga tafadhali tumira ni manje mukirikana kwena engimena gukwebeti mundu taru manje wathie manje akwaniro je tathitha na rupinga sina Nyamindi tocokete na guku mai mararisi wa manje mara mamucereri koguo manje mara mabati guka makithiragia mame ngirugo tuone makunywa indo cietu inywe mai maci matirakinya guku anywa kuku ingina no tumire maya andu mengirwe aniko maragwa ni maraturwo ni mabuno ndo wanda kera maranywa nundu nige ko turanywa ngoro no akwendu marataba no akwendu marakata runo rona andu no amarethambira tutiyari tutu na tutia turanywere tukagunwa ni ndui guku Mbeere ni kumwe kwa icigo iria ciaraga muno na aikari mehokaga urimi wa guitiriria mimera mai na wagi uyu wa mai ni uthinakanĩtie nginyagia urimi wao mavingũrĩrwe nigetha tuone mai tuvate kurima tutethie ciana cietu taruga kani kavinda ngai araturetere guku Mbeere tutethagio ni mira na mira ni komu itena mai ndina kindu riu tungicoka tuika tutigwitethia na mira tugutie na irio gutie na ndui thiko ino ni komu nginya kuona ciringi ni thina riu manjama nimo matwandikite wagatani kwande mwandike gukithira andu mengi marauma kurasa muno mwite Kamba Gitui nginya Machakos ivara vakurimwa na mai fandu mundu ageona wira agitethia family yake marenda kugathikwa mubango murumu wa wiguano wa uhuthiri wa mai rũĩ-inĩ rũrũ rwa Thiba makiuga tikihota gukorwo muingi wa Kirinyaga noguo urateithika riria marakua ni nyota na ng'aragu tugena mucere wa kwendia ni turenda nginyagia mai makunywa ni andu mai makunywa ni mifugo yetu na tugena tumanje tunini tungetiria tumemera tunini tamira niguo ati tuvote kuthina mbere gukora economically bana wetu Madam Sisiri Barire
atwarire na governor wa Kirinyaga tutikoraga overall ndamu maririsi maji tu kidogo maji mangitutethia twakianda nathi gutetheka tondu twina thina. Guoya ungi uria andu a guku mbere mari naguo ni kugumirwo ni mirimu iria yumanaga na giko kumana na wagi wa mai matheru ma kunyua. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Na twambe twikirie oro hanini ndugathie kuraihu na tugaikiria ngamanyithio ni mundu gwitwo Mato Selector badi yothe ajuseka tuturanirira mohoro ma Inooro TV thi na mbere na kunyandikira ndumiriri cianyu nigukorwo ngicithoma na muthie na mbere na kwirora Inooro TV ni tugucokereria na tugicokereria cieko cia wici wa mahio na kubunjwo kwa nyumba wakiriria mwena wa Ndaragwa Nyandarua. Top Care Lords Kenya. Twena Mugoda Juja wa 595,000 na Joska wa 395,000. Booking ne 100,000. Fresh episodes now available on View Sasa. Makao. Munenga nusu ya shares. 50% makao 50. Wikata ndila. Ngalieni ya kwa mia bai. Makani kando kiena la kuenesa. Na ukuja hivi. Kwani koko mia kwale? Mbeka. Mike. Nicha wisi kulunga na maisha makwa makuki zekani. Waiki ndunisi. Waiki ndunisi. Pita na kumu wende hapo. Hapo ndiye kuvivuia. Kimbidi, a View Sasa original. Catch this new episode on View Sasa. Geisha ni thafuni wa family wa gwithamba na wina coconut milk na uki. Coconut milk ni agiragia ngothi horo-ini wigie kugucuka kwayo na igakorwo iri na ugunyu wayo. Geisha, long lasting family soap. Hihi ciĩra cia gũgakũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagma Mwarĩkũ amũkĩra Victory Gardens Phase 3 Kangundo Road kilomita 2 kuma Rami. Bei nĩ 380,000, deposit nĩ 100,000. Maina thitima zipo, title deed tayari. Naguo mũri 24 February Valentine season mũratwarwo mũrĩ erĩ Valentine's Ridge Phase 2 Malindi dakika 25 kuma tauri ya Malindi. Buroti ne 50 by 100. Bei ne 125,000. Hamwe na title. Deposit ne 25,000. Thimu ne 0740 888 222. Dagmalans. We promise we deliver. Gwa kahinda ka miaka 18 Juhudi Kilimo Microfinance makoretwo magiteithĩrĩria arĩmi na ahũri a biacara kũmahe loans itiganĩte nĩguo kũgacĩrithia biacara ciao. Rĩu Juhudi Kilimo Microfinance twina loans ta animal farming loans, crop farming loans, farm equipment loans, superfast loans kũrĩ ahũri a biacara, check of loans kũrĩ civil servants, logbook loans na ingĩ nyingĩ. Wĩke interest nĩ ya thĩ biũ. Thimũ nĩ 0709 692 000 kana wandike SMS kugerera 20103. Juhudi Kilimo, investing in farmers, transforming lives. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitwe ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na Keyuri Faro Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kung'ethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Top Care Lords Kenya. Muriega jetagwo Peter Gichuki, chairman Top Care Lords. Woka guku Top Care tukunyitaga ugeni wega tugacoka tugaguthomithia mitaratara iria fatarite kurumirira ukigura mugunda.
thutha wa gukwenderia Juja phase 1 nginyagia phase 38 guku turi ni phase 39 na kuo Joska twi phase 7 migunda eno yeri tukoirigeire wega tugagwikirira gate na cio barabara cia thiini tugatema wega. Mugunda wa Juja turakwenderia 595 na Joska ni 395 wabuka na ngirigana rimwe ugatekeria gwaka hau icio ingi turikanire tucerana Roiro town kana tuhurire thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Pepsodent nĩ moya tethi ng'ima umwe harĩ ciana igĩrĩ nĩ akoragwo na thĩna wa magego kwenjeka. Muhe Pepsodent ĩthingaga tũrima na kũgitĩra magego kumana na wenjeku nĩguo akũre emwendi gũtheka. Go smile kwĩvata. What is this? A gift for you. Really? That's I told you. Maua ni plot. Oyo nĩ mweri wa wendo na nĩ kanya kega ma gakoyana wendo kũrĩ andũ arĩa wendete. The Great Oasis Gardens Nyanyukie nĩ ng'ũndũ harĩrĩrie wega. Ng'ũndũ ĩno ĩrĩ na barabara cia thĩinĩ njĩkĩre maramu maĩ na theme park ya ciana kwĩgangara o arĩ ha ciringi 379 nĩ tũragũcokeria 6,000 irĩ ta cashback. Tũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0790 300 300. O rĩngĩ nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ President William Ruto augĩte atĩ gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro gĩtiagĩrĩire gũtirika kana kũnogio nĩ mĩhang'o ya gũcokia thayũ bũrũri-inĩ wa DRC. Mũcemanio-inĩ wa keheri bũrũri-inĩ wa Ethiopia mbere ya kĩgomano kĩa 36 kĩa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika, President augĩte atĩ no nginya ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro ĩgathĩke mũthenya wa mũthia wa kũnina gĩthagathago kĩa DRC. Waweru wa Nyambura no horo makiria. Kĩgomano kĩa 36 kĩa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika ofici-inĩ nene cia AU mũciĩ-inĩ wa Addis Ababa, Ethiopia nĩkĩo kĩrehete hamwe atongoria thirikari cia gĩtarũ gĩkĩ gũcirĩrĩra njĩra cia kũrehe thayũ, gũkũria wonjoria na kwagĩrithia ũnyitanĩri wa amemba na kĩgatirihwo mũthenya wa Kiumia. Arĩ ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgarũrũku wa rĩera ngwatanĩro-inĩ ĩno, President William Ruto nĩ agatarĩria aruna ake mĩtaratara ĩrĩa magĩrĩire kũiyũkia maũndũ kana mũciĩ, kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie na kũhĩmbĩria mĩtambo na ũtaaramu ũrĩa ũragitĩra marĩa matũrigicĩirie. Oho, President erĩgĩrĩirwo kũnyita ũgeni agitĩria marĩa matũrigicĩirie kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩgatabanio mweri-inĩ wa 9 gũkũ Nairobi. President no erĩgĩrĩirwo kũrũgamĩrĩra mũcemanio wa gũthũrima mendekithia ma kĩgomano gĩa COP27 kuona ũrĩa mendekithia makĩo mekũhutia gĩtarũ kĩa Afrika. Keheri-inĩ ga kĩgomano gĩkĩ, President a mabũrũri marĩa mombĩte ngwatanĩro ya Afrika ya irathĩro macemanĩtie kwarĩra mĩtaratara ya gũcokia thayũ wa gũtũra bũrũri-inĩ wa Congo. President William Ruto augĩte atĩ EAC ndagĩrĩire gũtirika DRC kahinda-inĩ gaka ona kana kũnogio nĩ mũkayũrũrũko wayo wa kwenda ĩteithĩrĩrio gũcokia thayũ. Ona kũrĩ o ũguo, President augĩte atĩ mĩhang'o ĩno ĩrĩa ĩratongorio nĩ President wa kana wa Kenya Uhuru Kenyatta yagĩrĩire kwerũhĩrio mawatho na mĩtaratara. Wa mbere, Ruto anyitĩrĩire atĩ no nginya o bũrũri ũhingie kĩĩranĩro kĩa ũteithio ũrĩa wĩrĩire Congo. Igũrũ rĩa ũguo, President no orĩtie atongoria a ngwatanĩro ya EAC magerie kũhũthĩra njĩra ya mĩario kũnina mbara cia bũrũri ũyũ handũ ha hĩndĩ ciothe gwĩciragia ũrĩa mekuoya matharaita. No igũrũ rĩa mothe, augĩte atĩ no nginya wĩra wa kũrehe thayũ ũrutwo na wĩkĩrĩrwo mũthenya wa mũico wa kũũtiriha. President anyitĩrĩire atĩ mũcemanio ũyũ nĩguo wagĩrĩire gũkorwo na matua ma mũico ma njĩra njerũ ya kũrehe thayũ Congo, tondũ gũikaraga magĩtĩragia maũndũ nĩkuo kũratũma mbara ĩhĩrĩrie. Bũrũri-inĩ wa Congo mwena wa Goma, aikari makoretwo magĩtabania mĩrũrũngano ya kũria mbirarũ cia mabũrũri mangĩ cihũndũke na mũciĩ, makiuga maabitha aya matiramateithĩrĩria kuona thayũ ta ũrĩa merĩgĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV,
Njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Maafitha ugiteri kuma county ya Ndaragwa kuma sub county ya Ndaragwa ni marateta ni wongerereku wa uhaguku wa ugiteri uria marauga uromana na wagi wa mawira gatagati ka andu ethi. Oho marateta makiuga ni maratungio mihinga wira-ini wao wa kuhitana na endia a njohi ngananie ona gutuika maugite matigotigithiria kuruta wira uria mathukeirwo ni thirikari na uguo kuria unyitaniri wa aikari wa mwena ucio kuhukia ciiko ici. Peter Mwangi ni aratariria ria kuhanda mahua. Maafitha aya a ugiteri mugite cieko cia wici wa nguku na mahiu mangi ukoretwo ukiongerereka undu uria moritie aikari gicigo kiu guikara maitho amu aici acio maya gukorwo makinyitanira na andu angi a matura macio. Sisi hatuna ubaya, tuko hapa kwa sababu yenu. Na vijana tafadhali kanyi mtusaidie kutupea information, sababu najua wako katikati yenu tu na hamtaki kutuelezea. Sababu hata wesi wa kuku mnajua ni kina nani? Linajulikana, si ati ajulikane, lakini nyinyi hamtaki kusema. So if you will not share information, na mimi sina askari wenye watakaa kwa kila village kwa kila nyumba, si ni kweli? So tusaidiane, we share information na tujenge Ndaragwa yetu. Mugite ngero cia kufunja matuka ona guo no urongerereka riu makihinyiriria bata wa unyitaniri wa nyitite miothe. Hiyo information ikikuja itatufikia na tutasaidiana. But kama hatuna uhusiano mwema itaendelea. Hata hiyo wisi imeendelea jana, kuna duka ilifunjwa hapa Lesha usiku. Unajua kama kuna issues of mistrust kati yenu na kati yetu. Wesi si watataka advantage. Makiaria hindi ya mucemanio wa muingi itura-ini ria Lesha ward-ini ya Kirita, kamanda wa borithi wa sub county ya Ndaragwa Nancy Jerabom hamwe na maafitha angi mataririe mihinga iria macemanitie nayo makigeria kung'ethanira na cieko ici cia uhaguku wa ugiteri iria cia ica ikuhi ciacungiririe nyanake gutharikira maafitha a ugiteri na guthukia ngari iria mari nayo. Gari ndio ile ilimlirushia mawe, nimetengeneza. Sijui kama mtarudia tena. Shida inakuwa, na shida ikikuwa sikatai. Kwa nini msikuje mbele tushare? Si mtu anasema kuna shida 1 2 3. Si ni kweli? Sasa ukichukua sheria mkononi, sio ni kurusha mawe kwa police station. Si mzuri hata kidogo. Na tukiwa hapa siwezi furahia muhangaisho ama muumie. Mtu akiwa na shida you come forward. Umesema ni mwanzo? Si ndio? Umesikia vile wamesema with a lot of passionate. Ni vile pia mimi nilikuwa naenda kwao nikitetea nyinyi, lakini pia unaona pia wamejitetea. Mimi ningeomba msamaha kwa niaba ya watu wangu wenye walifanya hiyo makosa. Mimi naomba msamaha. Tumekubali hivyo. No ona gukiri uguo riu ni maiguithanirie kurutithania wira na kunyitanira kung'ethanira na turia nime turia tukoretwo tukiagagia thayo wa muingi. Usalama wetu uko kwa mikono yetu. Hii uhalifu inaendelea hapa Lesha kidogo kidogo, tunaweza imaliza tukiungana mikono pamoja, kwa sababu huyo mtu anafanya uhalifu hatoki Nyahururu. Tunaishi na yeye hapa. Ni jirani yako, ni mtoto wako. Na wewe unanyamazia, hautoi hiyo siri. Tafadhali tungewaomba, tokezeni, ofisi zetu ziko wazi. Muko na watoto wamemaliza form 4, wengine hata wame drop out class 8. Then mzazi mzuri wewe unanunulia huyo mtoto pikipiki aendeshe. Hiyo ni mzuri? Ni mzuri kweli? Unaadharisha maisha ya ule mtoto. Ndiye aendeshe pikipiki, anatosha akuwe na driving license, anatosha akuwe zaidi ya umri ya miaka 21. Hiyo vitu yote nadhani mnazingatia, na muko na mheshimiwa mzuri sana anasaidia watu yenu wakuwe na hizo stakabati ambazo zinahitajika. Ninaomba TV kuma county ya Nyandarua, Njĩtagwo Peter Mwangi. Fidelis Atieno kuma kaunti ya Bungoma niwe muhotani wa ica ikuhi gĩuthi-inĩ gĩa Shabiki kuria ehotanĩire 800 thĩinĩ wa Shabiki Multibet thutha wake kũrathana kuria beti cia mĩthako 11. Uhotani wa Fidelis ũkĩte thikũ nyinyi thutha wa Peter Kagasha kuma kaunti-inĩ ya Naikuru kwĩhotanĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 20 gĩuthi-inĩ gĩa Shabiki jackpot mbao. Fidelis augĩte mbeca ici nĩ ikũmũhũra njeki na imũhotithie kwĩhanda na
kwiyandandura muturire-ini. Sateno kutoka Bungoma County. Nilicheza kwa kutumia shilingi 65 na nikaweka bets zangu 11. Kwa hakika niliweza kupata shilingi 1878. Shabiki.com ni ya ukweli. Ina ushindi kwa hakika. Ukibet na ushinde, pesa zako ziko safe, jinsi mimi zangu ziko safe, na ninafurahia kuwa shabiki wa .com. Asanteni sana shabiki. Huu ushindi wa Fidelis unaashiria kwamba shabiki.com ni ya mashabiki wote, haijalishi jinsia yako. For ladies, men wanaingia kwenye shabiki.com wanacheza. Fidelis alicheza na 65 shillings akapata 878,000. Inaashiria kwamba shabiki.com kweli ndio makao ya washindi. Na tugicokereria arutani na maafitha a githomo kuria thirikari ikinyaniria birigiceni ya kwitana na aici a mahiu mataguthararia githomo. Top Care Lads Kenya twena mugoda juja wa 595,000 na Joska wa 395,000. Booking ne 100,000. Shinda mameli na Shabiki Jackpot Mbao. Pata bonuses nzito na Shabiki Jackpot Mbao. Cheza sasa na shilingi 20 tu. BCLB number 416. Shabiki.com. Shamba ni title. Nayo kabuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited nimehotanire hari uheani wa title deeds wanawaigithia nao. Malindi Precious Gardens ni project ya werere daika 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni na guthogora ni shilingi 120 ukabuk na shilingi 35. Oho daika 15 kuma Matu Town tuina Matu Shani Gardens haria tuina special offer ya shilingi 100 na kuna Nyuki Furaha Gardens daika 20 kuma na Nyuki Town hakuina Jua Kali Shopping Center thogora ni shilingi 300. Marihima ya more than hamwe na title deed na no tusherero iro Town BD House gorofa ya 3 kana hore thimo 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Kabuni ya Ruiru Mabati Factory nemo yathondeki njuru a mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Nĩguo wĩgwatĩre mũgũnda prime kũndũ kũrĩa kũrakũra na rĩti nene mũno mwena wa Malindi. The Harbour Land Limited rũnĩ maragwĩtĩra Prestige Gardens Phase 1 nĩ brotire dakika 25 kuma Malindi CBD na nĩ ihutĩtie barabara ya Salagate Bypass. 8th acre ũrenderio na introductory offer ya $100,000. Gũkũ no wake mũciĩ waku, holiday home kana wambia project ya ũrĩmi. Namba ya thimũ nĩ 0707 177 New Stay Soft Addict Concentrate. 1. It is 4 times more concentrated. 2. It is packed with 4 times more fragrance. 3. 1 bottle gives you 40 washes. New Stay Soft Addict Concentrate. Also available in convenient sachets. Maridadi Motors ndamenyire 2017 nayo riu ni miaka 5 mithiru na nä ndeithä muno na nitutwaranä te nao nginya umuthi. O mwisho wa mweri mandumira faida yakwa nä hotaga kurugama nayo tondu niyo indeithagia kuongerera biashara teno yakwa murona haha. Okorwo kwi handu ndirari na gathire nä hotaga kuriha nacio. Ciana ciakwa nä ndĩcirĩhagĩra bithi no njugire Maridadi Motors nĩ ĩrũgamĩte na niĩ mũno na nĩ ndeithĩkĩte biũ. Aranĩria na Maridadi Motors kugerera 0798000111 kana ũroka ofici-inĩ rũciũ harĩa Ridgeways, Kiambu Road kũng'ethera Total Petrol Station. Wewe ni Maridadi.
turetha muciĩ handũ hahoreru. Centum Real Estate makureheire Cascadia Apartments thĩinĩ wa Two Rivers Development Nairobi. Nĩ ndagĩka nini ũthiĩte na magũrũ nginya 4DX Cinema, kwĩna matuka na mĩkawa. Ciana ciaku ciĩna iharo cia gũthakĩra thĩinĩ wa theme parks citũ. Kenera Valentine's discount itũ nginyagia ciringi 500 wĩige deposit ya 920 ũrĩhe balance na installments ĩrakũrũmbũiya, kana ũrĩhe na mortgage kũgerera sacco kana bengi yaku. Tũhũrĩre thimũ 0742 342 722 kana wandĩke SMS kiugo Cascadia kũrĩ 22365. O rĩngĩ nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ngwatanĩro ya makanitha ma ũndũire na ma kĩroho nĩ ĩreganĩte na ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtamba ciĩgiĩ kũhũthĩrwo kĩũteti makĩria rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ ũritũ wa thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya makanitha maya bũrũri-inĩ Mũthikabu Samuel Njiriri orĩtie etĩkia ũndũ ũmwe na kanitha ndũgetĩkĩre kũgayũkanio nĩ ateti kana mĩahũ ya kĩũteti, no mathiĩ na mbere na kũrũgama na bũrũri mahoya-inĩ. Njenga wa Mbui nĩ aratarĩria. Thutha wa kanitha cia ũndũire na cia kĩroho kuoroto gũkĩrĩkana nĩ irahũthĩka ũru kĩũteti, ngwatanĩro ya makanitha ma kĩroho bũrũri-inĩ nĩ ĩreganĩte na ndeto ĩno. Mũthikabu Samuel Njiriri ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya makanitha maya bũrũri-inĩ augĩte kwĩna andũ moete kanya ka mahoya marĩa meriga gũtabanio kiumia kĩhĩtũku kũhaka kanitha cia kĩroho ndoro. Na nĩ gũkoretwo na mĩario andũ angĩ makĩgeria kũnyũrũria mahoya marĩa tũrarĩ Nyaũ Stadium kana marĩa tũkoretwo tũkĩhoya kana marĩa makoretwo magĩtanwo nĩ mũthamaki wa bũrũri. Nĩ ngwenda kuga mahoya nĩ kĩndũ kĩ bata mũno na nĩ ũru mũno ũngĩona mũndũ ũrageria kũnyũrũria andũ a Ngai makĩhoya. Ĩyo ti mbica njega rĩrĩa waria ciugo njũru harĩ ahunjia nĩo athĩnjĩri Ngai, nĩo marũgamagĩrĩra Ngai gũkũ thĩ, nĩo matwaraga andũ mbere ya Ngai, na rĩu mũndũ no ehũrithie kĩboko kũrĩ Ngai. O marauga kwĩna atongoria kanitha imwe marĩkĩtie kũgayũkanio nĩ ũteti, akĩũria kanitha wĩtĩkĩre kũrũgama na mũrũgamo wa kũrehe andũ hamwe makĩria rĩrĩa ũrugarĩ wa ũteti ũronekana gũthiĩ na mbere ũkĩambatagĩra. Ona kũrĩ ona ahunjia maranegena nĩkĩ kĩragiria metwo mahoya, na ndwagĩrĩire kũnegena mũhunjia hĩndĩ ahunjia arĩa angĩ marahoya, tondũ nawe wagĩrĩire kũhoya wĩte Ngai. Na ũngĩrora maandĩko-inĩ gũtirĩ handũ hakinyaga ũkona mũthamaki agĩtiga ndungata cia Ngai ciakoragwo i hau nĩgetha ciuge ũrĩa mũgambo wa Ngai ũrauga, Ngai arauga atĩa, na marega gwĩka ũguo nĩ kũhũrwo mahũragwo. Na koguo rĩrĩa tũraria ũhoro wa maũndũ marĩa marathumbũra Mũkenya, tũtibatiĩ kuoneka tarĩ ũteti twĩnaguo kana tuoneke tarĩ mwena ũmwe kana ũrĩa ũngĩ tũgwĩte thĩinĩ waguo, tondũ ithuĩ tũkoragwo twĩ thĩinĩ wa mĩena yothe, tondũ andũ othe nĩ aitũ. Woka kanitha-inĩ ũgũkora andũ a mũrengo ũmwe na ũgũkora mũrengo ũrĩa ũngĩ, othe nĩ aitũ. Rĩrĩ bũrũri na Akenya magũmĩirwo nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre, marauga no megũthiĩ na mbere na gũtema itemi rĩa kanitha gatagatĩ ka mũingĩ. Kane andũ mathiĩ na mbere, atongoria aitũ nĩ tũmwendete, no tũmwĩre ũguo nĩ tũmwendete mũno, ũguo no twende mũtuonie njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ tondũ mũtongoria atongoragia by example. Tikuo tũgũikara ũguo andũ nĩ matige kuga atĩ nĩ mahoya atĩ gũtirĩ wĩra ũrarutwo. Gũkĩrĩ ma minister na ma PS na andũ arĩa mathurĩtwo thĩinĩ wa honge-inĩ ciothe, ũguo nĩ mararuta wĩra. Ithuĩ na ithuĩ arĩa tũhetwo wĩra wa kũhoya nĩ tũkũhoya. Njĩri Ngai maheo gĩtĩo na ithuĩ tũhe atongoria othe gĩtĩo, na itemi rĩmwe rĩa kanitha rĩkoragwo rĩrĩ rĩa kũhoera thirikari ĩrĩa ĩkuo. Rĩu nĩ itemi rĩa Biblia na ũcio nĩ wĩra witũ, na gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe tũngĩtiga kũhoera ũtongoria ũrĩa wĩkuo kana thirikari ĩrĩa ĩkuo, tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai gĩtwĩrĩte ũguo na noguo twĩkaga. Koguo tũraruta wĩra ũrĩa ũrĩ witũ, na gũtirĩ irumi ona imwe kana ciugo ona imwe ingĩario cia gũtũma tũkue ngoro gwĩka ũguo, tondũ ũcio nĩ wĩra witũ na no tũgũthiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Mbui. Athuri a matũra nĩ moretio matigĩrĩre nĩ maiyũkia wĩigĩrĩrĩki wa gwethana na arutwo arĩa matarĩ maraingĩra secondary nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo ũtagũthiĩ na mbere na mathomo. Ihoya rĩrĩ rĩikĩtio nĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo, makiuga maabitha a gĩthomo mabataire kũnyitana na athuri a matũra nĩguo mũbango ũyũ ũkinyanĩrio. Wa Mbui wa Macharia nĩ aratarĩria.
Mweri-inĩ ũyũ wa kerĩ nĩrĩo arutwo arĩa mekire kĩgeranio gĩa KCPE maraingĩraga kĩrathi gĩa form 1 no kũringana na riboti ya Ministry ya Gĩthomo kũrĩ ona gĩcunjĩ kĩnene kĩa arutwo arĩa matarĩ marathiĩ thukuru. Kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo yugĩte maabitha gĩthomo matũũra-inĩ mabatiĩ kũnyitanĩra na athuri a matũũra gwethana na arutwo aya nĩguo gũtigĩrĩra arutwo othe marĩ irathi. Let the government carry this within a very short time, restore calm, so that learning and teaching process resume as soon as possible. Oho, Ministry ya Gĩthomo oro hamwe na kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo yũrĩtie rũhonge rwa ũgitĩri gũkinyanĩria birigiceni ya gwethana na icia mahiũ kũrĩa kũgũmĩirwo nĩ wagagu ũyũ matagũthararia mĩhang'o ya mathomo, mĩario ĩrĩa ĩkĩrĩtwo ritũ nĩ ngwatanĩro ya honge itarĩ cia gĩthirikari gũkũ bũrũri-inĩ. They also need to participate in trying to assist the psychological settlement of the students, because there's a lot of stigma, there's a lot of stress caused by guns, caused by loss of livestock and cost of livelihood. So tungeomba waziri aweze kugazeti walimu kama essential service providers pale Kerio Valley na Convict zones, kwa sababu ina affect walimu sana. Walimu ambao wanaweza kutembea kwa kilomita mrefu by 6 p.m. wasipokuwa manyumba kwao wanashikwa na polisi. Maugĩte thirikari no ĩbatiĩ kwambĩrĩria mũtaratara wa gũteithia arutwo arĩa maumĩte icigo-inĩ ici nĩguo matikahutio kĩmeciria nĩ maũndũ marĩa mangĩkorwo makĩhanĩka mahinda-inĩ marĩa gũgũkorwo na birigiceni ĩno. The chiefs, the assistant chiefs and the peers, National Ministry of Education, the Interior peers, the CS Interior and the peers Ministry of Education, all of them need to round up these people. And the way it was done previously, they need to do the same. I think we have no new tactics other than going to round them in the villages to school. Rĩtana rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩ ikari kaunti-inĩ ici marerĩkana nĩ mambĩrĩirie gwĩthara kuma mĩciĩ-inĩ yao ona thukuru ikahingwo kumana na wagagu ũrĩa ũrĩ kuo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Na tũgĩcokereria arũgamĩrĩri a ithĩi ciothe cia macani Murang'a kũheana mendekithia ma gũtwarithia ũrĩmi ũyũ na mbere. Top Care Lands Kenya twena mũgũnda Juja wa 595,000 na Joska wa 395,000, booking ne 100,000. Tuthiĩtie oro wega kũngĩ nakuo nĩ atĩ arũgamĩrĩri a matinga ma macani mothe 10 kuma kaunti ya Murang'a nĩ magomanĩte na kũnyita mbaru mendekithia ma mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi wa macani. Makĩaria hĩndĩ ya kĩgomano gĩa gũcirĩrĩra mendekithia mau, maugĩte mogarũrũku maya rĩu nĩ mekũneanwo kũrĩ rũhonge rwa kũramata ũgũri na wendia wa macani KTDA mbere ya makinyanĩrio. Wangari Maria wa Mũigana ena riboti ĩno. Nĩ kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe arũgamĩrĩri makĩria ma 70 arĩa nĩ a ithĩi 10 cia macani kuma kaunti ya Murang'a. Kĩgomano gĩkĩ kĩhũthĩkĩte kwarĩrĩria na kũhetũkia mendekithia ma mogarũrũku ũramati-inĩ wa rũhonge rũrũ nĩguo gũtigĩrĩra mũgambo wa mũrĩmi nĩ waiguĩka arĩ mũnini kana arĩ mũnene. Tũrenda gũcokeria hinya wothe wa mũkũria thĩinĩ wa agreement ĩno. Koguo mũthenya wa mũthĩ nĩ mũthenya mũnene tondũ rũgendo rũrĩa tũthiĩte gũthondeka agreement ĩno nĩ rũnene mũno. Arũgamĩrĩri aya macagũrĩte kamĩtĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiũrũrũka na kuoya mendekithia ma arĩmi, rĩu ĩkĩneana mendekithia maya mbere ya arũgamĩrĩri nĩguo macoke matwarwo rũhonge-inĩ rwa KTDA. Agreement ĩno nĩ ĩrorete ũhoro wa mbeca cia mũkũria na ĩkarora mahũthĩro ma KTDA na mahũthĩro ma factory. Agreement ĩyo njerũ yũkĩte na ũndũ wĩgiĩ wa reforms wĩgiĩ gũthondeka cai witũ nĩgetha ũrĩa ũngĩthondekwo nĩgetha mũrĩmi akinyĩrwo nĩ mbeca iria ciagĩrĩire. Maugĩte gwa kahinda karaya mũrĩmi ndakoretwo agĩthikĩrĩrio ona gũtuĩka we nĩwe ũrutaga wĩra mũnene wa kũhanda, kũramata na kũgetha macani, no mũthia-inĩ agatigwo agĩcaya. Nĩ ũndũ ĩrĩa ĩrakoretwo ho nĩ ĩragarũranĩtie agent agakorwo tarĩ we mũnene gũkĩra principal, na principal nĩwe mũrĩmi ũrĩa mũnini wa cai. Nĩkĩo tũkĩte haha tũgerie kũgarũrania hau nĩgetha mũrĩmi wa cai akorwo akiuga ũrĩa macani make megũkorwo makĩrorwo. Mũndũ mũrĩmi na kura yake, mũrĩmi na kura yake, nĩgetha mũgambo wa mũrĩmi ũkaiguĩka na njĩra ĩrĩa
yagĩrĩire tondu mũrĩmi mũnene na mũnini ithuothe tũrĩ arĩmi anini. Oho nĩ morĩtie tabarĩra iria irakinyanĩrio nĩ thirikari nene ta ũheani wa fertilizer itigĩrĩrwo nĩ ciakinyĩra arĩmi othe. Nĩ fertilizer nĩ thĩnĩtie arĩmi biũ no kwĩna subsidy ĩrĩa yũkĩte igũthondeka nĩgetha maheo fertilizer produce macani wega. Mwaka mũhĩtũku baita ya ũrĩmi wa macani kaunti-inĩ ya Murang'a yarĩ ya ciringi bilioni 15 na no yongerereke ũrĩmi ũyũ ũngĩramatwo na njĩra ĩgwete. Ngĩribotera Inooro TV Geto wa Ngarimaria wa Mũigana. Ahunjia a kanitha cia kĩroho bũrũri-inĩ nĩ manyitanĩte na gũthondeka ngwatanĩro ĩmwe ya kũrũmbũiya mabataro mao kĩũmbe, kũigithia na kũnyitanĩrĩra marĩ na muoroto wa kũrũnga na kũramata makanitha marĩa matungataga. Kuma ngwatanĩro ĩno yarugũririo mwaka mũhĩtũku kaunti-inĩ cia Nairobi, Kiambu na Murang'a, rĩu magĩikia neti ciao kaunti-inĩ cia gĩcũa-inĩ ta ũrĩa Charles Gĩkunga wa Kariũki aratarĩria. Ngwatanĩro ĩno ya ahunjia yũĩkaine ta Beura yombirwo mwaka mũhĩtũku kĩoneki arĩa ahunjia kũnyitanĩra, gũkũrania na gũteithania thutha wa kanitha gũkorwo na igũtha hĩndĩ ĩrĩa ciahingĩtwo nĩ mũrimũ wa COVID-19 na ahunjia kũhatĩrĩrĩka. Hitaji kama Mkenya mwingine, tuna maisha kama Mkenya mwingine. Kama serikali inashughulikia watu ambao hali zao ziliharibika kwa sababu ingine ni ya kiangazi, ingine ni ya kufungiwa makanisa kama vile tunavyosema sisi, ama mazingira yanapoharibika, sisi pia tunahitaji serikali zaidi itusaidie, maana kazi yetu ni kubwa sana hata kuliko wengine wapata msaada na sisi hatupati. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno ya Beura Mũthikabu James Mũnga, itanya nĩ kũnyitanĩra, gũkũrania na gũteithia ahunjia hatarĩ mũthutũkanio wa kanitha ĩrĩa ũmwe atungatagĩra. Na gĩtugĩ kĩrĩa kĩnyitĩte Beura kĩmwe nĩ kĩu kĩa accreditation, na kĩrĩa kĩngĩ nĩ kĩo ũhoro wa gũteithĩrĩria mũtungatĩri mwena-inĩ wa mbeca, rutwe na sako tuna session ya sako, na ningĩ ono ũhoro wa housing ũrĩa tũngĩhota gwakĩra mũtungatĩri nyũmba arutaga kanyamũ kanini no nĩ handũ ha gũikara, na o ũndũ ũmwe nĩ ona kwĩregulate ta group atĩ ithuĩ tũrĩ atungatĩri no tũkorwo twĩna nyũmba itũ ĩrĩa tũngĩhota kwarĩria maũndũ maitũ na twarĩrwo na thirikari ihota gũteithania hamwe na ithuĩ. Ona magĩthomithanagia na kũgĩa na mũtaratara wa kũramata kanitha ciao, ahunjia aya makĩendekithia kũgĩa na mĩbango ya ũkũrania wao thutha wa ũtungata wao. Matirĩ makorwo na gĩkundi kĩngĩhota kũmanyitĩrĩra-inĩ ũhoro-inĩ wa maũndũ ma bengi. Nĩtwambĩrĩirie sako ĩretwo Beura Sako, Credit Sako, na sako ĩyo ĩrũthĩrĩirie kũninĩra mũtungatĩri mathĩna nĩgetha ahote kũgĩa na handũ angĩhota kũiga mũthithũ wake na handũ angĩhota kuoya ngobo. Tondu tungatĩri nĩtũrona magĩkua, bamĩrĩ ĩgathira, kanitha ũgathira, akariganĩra gũgatuĩka ndarĩ kuo, ndararirikanwo. No ithuĩ tũrenda mũtungatĩri kĩũmbe nĩwe tũrathiĩ nake gathabarĩ nĩgetha mũthenya ũngĩkorwo na thĩna wa mbeca no ateithĩke, mũthenya angĩgakorwo akĩenda gwaka no ahote gũteithĩka, mũthenya angĩgakorwo akĩenda gwaka kanitha no ahote gũteithĩka. Gũkũ makĩmũrĩka mĩtaratara ya ũrĩa mangĩigithia marĩ hamwe rĩrĩa marĩ na mayo ma gũtungata, makĩmũrĩka rĩrĩa ũmwe agakorwo atarĩ na hinya wa gũtungata ũkũrũ-inĩ. Gakũhota kũnyita mũtungatĩri we binafsi ateithĩrĩrio financially ũhoro-inĩ wake wa retirement, tondũ gũtirĩ kwagĩa na retirement ya mũtungatĩri. Mũtungatĩri arutaga wĩra, akaruta wĩra mĩaka yake yothe, agacoka ũrĩa angĩtana no inũkire mũciĩ nĩgetha athiĩ agateithio nĩ andũ ao, tondũ ona gũtirĩ mũcirika ona warĩkia kũruta wa gũteithia. Twenda gũkorwo twĩna group ĩno ya Beura ĩkorwo atĩ no tũkorwo twĩna twanjie kĩndũ kĩa mũtungatĩri tondũ tũkorwo na NSSF ĩteithĩrĩrie mũtungatĩri kũhota kũigithia. Rĩu magĩtambia ngara ciao kaunti-inĩ cia gĩcũa-inĩ kũrĩa matanyĩte ahunjia kaunti-inĩ cia Mombasa, Lamu, Kwale, Kilifi na Malindi nĩ megũtuĩka arũmĩrĩri a ngwatanĩro ĩno nĩguo magunĩke. Nĩguo gũkĩrĩ nĩ atĩ ahunjia aya maugĩte nĩ megũkĩnyitana makĩrĩ hamwe nĩguo mahote gũthiĩ haraya na mahote kũmũrĩka mathĩna marĩa matũnganaga namo mahunjia-inĩ mao, kanitha-inĩ ciao na mĩtũrĩre-inĩ yao ta andũ kĩũmbe, na koguo magakĩrĩgĩrĩra atĩ nĩ megũkorwo makĩingĩrana na kũnyitana na angĩ aingĩ nĩguo magĩthiĩ hanene. Na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ Mvita kaunti-inĩ ya Mombasa, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.
na nima andu ni magithia magicerangaga ngikorwo ni gikunga wi mwena wa Gicua-ini umuthi ndari mwena wa Ndumberi kana gwitu Rimuru hatikiri ndonge au niho tugutirihira mohoro maitu mo muthi ma Inoro tha ithatu kagucokeria ngatho ni undu wa kurera mohoro ma Inoro TV ngumutiga na tabarira ya Wathiriku no tanatirihana Wathiriku ni ngugite ni nguthoma ndumiriri cianyu mundu gwetwo Bruce Newton Mungai she writes right wa Karura wa Nyutu na Esther Thathe Shiro wa Uhuru Market Elijah Kamau Simon Ngugi Peter wa Kigumoga Shosho Leonard Mangat Peter Gi Newton Dege Roslyn Nganga Kawa Jikumuthuri wa Gitui Cecilia Karioki Beth Shege wa Gacarage na Githua Koine wa Macharia thengio muno ni undu wa kurera mohoro ma Inoro TV nyina na ithe wa Neri kuma mwena wa Ting'ang'a John Shege John wa kuma Githumu Gayaromu rathima ni undu wa kurera mohoro ma Inoro TV ngamwendithiria weekend njega tucemanie muthenya wa rucio mohoro-ini ma Inoro miaraho mutoritu na njira ya cieko ni Stanley Kinyanjui ni tutagwo Jabi Wanja mugeno utuku mwega. Durumeni cia tabarira ya Wathiriku umuthi cierekeirie hinya wacio wothe mwena wa Kiamaina Gacura Bahati kaunti-ini ya Naikuru. Itura-ini riri mucini uyu kwina mwihoko durumeni citu no cirehe thayu guku mahoya na kwihoka tabarira ya Wathiriku. Wito iguru ya gatatu Jehova Ngai witu uringe kiama kia magegania Ngai mwega na muthingu. Agnes Wambui niwe urite na ni mutumia uikangitie matuku kuraga wake gukirikana ni igutha rinene mucini uyu. Ucio tumite andu aya Wathiriku matongoretio ni Simon Kibe ni my mom na maritwa make etagwo Agnes Wambui Gicua mweri wa Mugwanja 2020 niguo rire na kuma hindi iyo tutiri twamuona tuturite tumucaritie ni tuthia tukerwo ati he mundu wonekana nginya tugatumirwo mbica mbica icio ringi tukona ta hani andu ni mahananaga tugathie twanathie nginya Murang'a tugathie Nairobi tugeka ati tukona twathi tugakora tiwe ithu tuta family koja tari uri wari arite o uri no imagine mutumia ucio hari ari ringi mamu wa mundu no wende ari kindu kiega na riu hari ari no kona kindu kiu kiega ndarona tukaigwa tuhinyirirekeire ngoro tondu thaici niguo turamubataraga muno nigetha tumuhe kiria ithu tuthukumite tondu ni aturerete nigetha na ithuĩ tumurere mahinda mau matigarite. Agnes Wambui orire na njira iri na kiriga muno kuratuika ari muhuri biashara akigura indo ciake muno kuma bururi wa Uganda. Wambere ni mutumia mukuru tondu ena miaka kuma 92 wambere akoragwo mu biashara tondu aturerete na biashara na riu ona kiuma guku nie ndiuga ni kurarora tondu aumire ta uria thia kwendia indo tondu ni endagia thaburia cia aluminium ciumaga Uganda. Riu ona hindi no ya covid ri ndatumanaga thaburia ngamugirira tauni ndiu kuri agiraga thaburia ni twariko na communication nao. Riu ndathia ni undu wa covid ngatumana cigekirwo ngari-ini ngacihira guku tauni na wona ciagirwo cia kinyio tauni ri na ningo ya jukumu iyo ngathi ngacigira tauni ndathi ndacigira tauni ndoka ndamurehera guku ri nake akoruria tondu ucio niguo wira uria arakoretwo akiruta wa biashara no aturerete na biashara nigetha oreri aumire guku agithie tori athia ki wira wake wa kururia indo ringi neuma guku agathi agaikara kwa my sisters aya me haha maikara kiundu hari aranet riu athie ku ri ndwi ringi ni ekunina thiko 2-3 ndingimenya kana ni kurorite ani na thiko 2-3 akinya ta wiki imwe ri tukianjia communicate mukuru eko ndari ku gwaku aca ndari ku
riu twanjia communicate ri hau ni twamenyire ni akite atia ndari haku ni athiete na wahura thimu yake ri irakorwo ye mteja haya na hindi yo ri tworireria ri agikorwo ni athiete Uganda na agithie Kampala athie Uganda ri akanina ta 1 week agicoka agiuka ni turi mugunda Ngarua agicoka akiuka direct ndaingirire guku kana kingira kwa my sister okiri athiete mugunda-ini ucio wi Ngarua yani Laikipia auma kou ni gwaco auma hindi yo ni mbere yo sorry ndorite hindi yo no gitirifu kiu niguo okire oka niguo okire guku ri akioya indo riu agithii kururia niguo acokire akiuma guku agithira neti athira neti ani na wiki imwe niguo twanjirie kurania ri tukiona mundu ndaroneka tuona ni ona ndaroneka ri tukianjia kuhura thimu nginya kuri Uganda tondu ni turi namba cia kuri athiaga na kuri arutaga indo muhaka-ini kuothe ni turi communication na andu acio riu twamoria kana ni mamuonete ri magatwira ca tukigeria gutrace tukiona ndaroneka twathi kuria gwa thirikari ri twathiite nginya gwa CID tukiuria kuria namba yageria gutura kuri ikiona kayoreire thimu rita riake ria muico ri thimu yahoreire haria hetagwo kiria makutano maravin hau niho yahoreire kumanagia na hau ri tuticokire kumuona ringi kumania na hau mageria mako mwetha matigana kurehe umithio oro wothe mamu ni mweru na ni ari gacarumi haha na atua guthie ndakugite we athiago kawaida na kwihumba gwake akoragwo mutheru ndari giko we akoragwo mutheru ona wamuona uguo na indi uraigwa ni mukuru ti mukuru uguo na ndatete memory asa ndari undu atoi nginya ona ithu nioi riria twaciarirwo otire police kuria Lanet police post na kioya AOB hindi mweri ucio wa mugwanja ona ndirageria gwetha ka OB kauna dina kona no already undu ucio ni twaripotire ki mweri ni ucio ora ta thutha wa wiki igiri na report yo ni twatwarire haria Lanet police post ndathire na kibande na ndathire na kandi ya Equity nkenjuge maratathi make mothe mekabeti kamwe uguo na ni twathire na sister kuria bengi tugithi kurora kana mbeca ringi no ko ni athiite akaruta na njira ingi kana akahenio gutiri kuruta mwethete twana mwetha moca ri nitumwethete nginya mathibitari nginya matura-ini ona ta riu sisters aya kweri ni mathire hau merirwo atikiria ati haria thimu yonekeire niho yahoreire ri ni mathire nginya kou makimwetha makimwaga riu twamwetha ri haria twaigua ati he mundu woneka ona ri ni tugeragia guturicia undu ucio mwiciragiria niki giathire na mbere akiumagara na ndaigana kuonekana kwe muthenya agwetire no ti ni erire muturu wakwa nie ko hindi ngathi gwa tumia riako akuru na ni ngiuria muthuru wakwa akwira ri we wa mucokeirie atia agikimwe ni ndamucokeire tutakiremetwo niwe no igore nda amwirire ithe tutiremetwo niwe kiria gutwitia ri ithe no nginya tugakune riu makinyanirie au riu kuma gukura gwake ri ndaumaga tene nie ni nyumaga tene tondu ndi mu biashara ni nyumaga kindu 6:30 riu ndama 6:30 ri gwika atia ngumutiga guku tondu we kuma kindu thaa igiri kindu thaa imwe thaa igiri hau uguo no riu ni ndamutigire ari otoro riu ni ndeciria atiriri auma toria aumaga agithie wira ta thiku ici ingi koguo ona auma thie wira ri ndoka noria ciana ari cucu alikunywa chai na akaenda kazi riu hau na hatire handu twarakananitie nake ikiuga ati auma tondu e murakaru ni ona kuma guku njui aumire athie ki athiete wira nie hakwa ni ndigagwo ni atia gwathire tondu twanathiururuka kundu kuingi tukerwo ni ono handu fulani ngoya maguru na ngathie kinya ho no riria ndakinya ho ri
kerwo aingirira haha na ndaroneka kuri athie oguo waigwa my sister akwira ni augaga ni he muthenya agathie kwa andu aria akuru riu ithuĩ twĩciragia no ngathire kwa andu acio akuru tondu ni tuge gutire kundu tutathiururukite marĩ na mwĩhoko nĩ egũcoka na mũciĩ. Thami kwanja yakwa inyonagia matha witu ndakuite matha witu muoyo twana mugeria atige biashara ona ngimwira oke haha guku ni we ikarage guku ri ndendaga aikarage guku ndui ariage na akanywa na hatire wira no riu ri tondu ni mu biashara kuma tene turi anini ri ni aremagwo ni gutiga tondu ona nigetha atige guthii Uganda ri atirie guthii Uganda ni undu wa kiria ni undu wa covid ndamwira be ahurukia kauga ndangihuruka customer ciake ni iramwitia thaburia riu tukiona atiriri tondu ehota guthii ni undu wa covid ri riu ni ndini nda communicate na andu aria ngamahurira thimu akanjira thaburia iria arenda. Ici nicio ciugo cia nyumba yake mami coka muciĩ. Mukuru hari ungikorwo ri ndauga agikorwo ni twakurakaririe na ringi tutiamenyete tondu ringi mundu ni arakaragia mundu na taramenya na agikorwo ni uratwirorera handu ithuĩ ta ciana ciaku ni turagirika muno ni tugirikaga tondu riria tugucamania nginya ciana citu aria magwitaga cucu no maturagia ndi tu cucu athire ku na tariu tondu twikarite nake ni na ni ngoragwo na challenge nene tondu ni manjuragia kana ni ndakurakaririe uria ungikorwo onete mami witu ni turamuthaitha atwirire kuri ari na ngitwirira kuri ari no tukorwo tu ngoro citu ingikorwo ikenete na tukorwo twina thayo thini wa ngoro citu tondu ni tuiguaga tuhinyiririkite tondu tigukua kwite no ni tuonaga ari o muoyo matha ungikorwo hari ori okorwo ni uratuthikiriria twaguthaitha ucoke mucie na no tukorwo twina gikeno kiingi muno no tukene na tucokerie Ngai ngatho na tucokerie aya mokite gutwethera mami itu no tuigue twina ngatho nyingi. Agnes Wambui Gĩcia kuma itura ria Kambĩcumari Gacura Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru mĩaka 3 irorete guthira kuma woimagara na ndumenyekane na kuria wathire uretĩka mami no getĩka cucu andu acio othe magukonie mena kĩeha kĩingĩ muno makiũrania ungikorwo wagereire njĩra ĩrĩkũ na nĩkĩ gĩtũmaga wage gũcoka na mũciĩ rĩu nĩgetha ngoro ici cihone nĩ ũgũbatara gũcoka na mũciĩ mũndũ othe ungikorwo na ũhoro wĩgiĩ Agnes Wambui Gĩcia nĩ atumenyithie na nĩgetha tuhe riboti ĩyo family yake wathire ku Agnes Wambui Gĩcia Jetagwo Simon Kibe. Marua ma Paulo ma keri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa rĩ nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio rĩ nĩ ndũire ndĩũmenyereire ngũnyĩte ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia cia ikuo. Nĩ mũkũmenyithio ikuo kĩa Eunice wa Ngari Gĩtango mutumia wa James Gĩtango Mbũgua mwari wa Joseph Kimani Macharia na Purity wa Jiko Kimani mwari muthoni wa Tigairi Jacinta wa Ruiru na Luka Kahangara ina wa Anthony Albert na Joan aciaranĩirwo na Mũtigairi Simon Ndirago Nancy Wambui Elshafan Macharia na Peter Kehara mwanamwe wa Mũmbi Kimemia Faith Ruguru Dr. Kahangara Immaculate Dongo Mbũgua Rosie Dongo Mũtigairi Kibathi Grace Kibathi Jogona Luce na Amp Kenywa ndikona shamunio gwa kamushie githirio nirari Kanani Estate Theta Wadi Juja na Holy Family Basilica ni tariki 20 mweri wa 2 mwaka uyu kuma thaa 11:30 cia hwaini
urukarutwo Aga Khan University Hospital mochari tariki 24 mweri wa keri mwaka ni Jumaine thaa 1 ya rucini mathiko marumirire mucie githirioni ngiye kweke uruko gitathiraga Eunice wa Ngari Gĩtango. The Harbourland Limited runimara gwetira Prestige Gardens Phase 1 kundu kuria kurakura na reti nene muno mwena wa Malindi 8th acre urenderio na introductory offer ya griga na rimwe namba ya thimu ni 0707 177 I got into the national team in 2005. In the 15th aside first, my first ever tour with the 15th aside. After that, I was called up to the 7th team. I always knew that, of course, they will reach a point that I will have to stop. And I've always said that I will know, and my body will definitely tell me. You can't plan for it. I think it's just something you start feeling. It's a decision that has a lot of emotional baggage with it. I just decided, let me just call it and move on to other things. Of course, the kids are happy. Now they know that Diesel will always be around. Breaking the try scoring record that was there when I started playing the game. I think just getting to that 231 mark when I broke the long-standing record, I think that will always stick with me. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Shamba ni title. Nayo kabuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited nimehotanire hari uheani wa title deeds wona waigithia nao. Malindi Precious Gardens ni project ya werere daika 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni na guthogora. Ni shiringi 120 ukabuku na shiringi 35. Oho, daika 15 kuma Matu Town tuina Matu Shani Gardens haria tuina special offer ya shiringi 100 na kuna Nyuki Furaha Gardens daika 20 kuma na Nyuki Town hakuina Jua Kali Shopping Center thogora ni shiringi 300. Marihima ya more than hamwe na title deed na no tusherero iro Town BD House gorofa ya 3 kana uhure thimu 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. We munyiti ogeni Boma Mabati Factory Limited heana oda yaku online kugerera bomamabati.co.ke wamukire quotation hau Boma Mabati matoraga ihinda iraya mena hinya na ni mahitukie ni kebs na mena marangi ngurani tukurehagira hatari marehi na mathaa 24. Boma Mabati Factory, mabati poa ni ya Boma. Mimi naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt, hakuna kingine. Bolt ni chap, unapuliza kidogo hivi. Mende, mbu, wote wameshakufa haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. Top Care Lawns Kenya. Muriega. Jetagwo Peter Gichuki, Chairman Top Care Lads. Woka goko Top Care tukunyitaga ugeni wega tugacoka tugaguthomithia mitaratara iria fatarite kurumirira ukigura mugunda. Thutha ukwenderia Juja Phase 1 ginyagia Phase 38 goko turi ni Phase 39 na kuo Joska twi Phase 7. Migunda eno eri tukoirigeire wega tugagwikirira gate na cio barabara cia thiini tugatema wega. Mugunda wa Juja turakwenderia 595 na Joska ni 395. Wabuka na ngiriga na rimwe ugatekeria gwaka hau icio ingi turikanire tucerana Roiro Town kana tuhurira thimu namba ni 0708 000 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia.
Gwa kahinda ka miaka 18 Juhudi Kilimo Microfinance makoretwo magiteithĩrĩria arĩmi na ahũri a biacara kũmahe loans itiganĩte nĩguo kũgacĩrithia biacara ciao. Rĩu Juhudi Kilimo Microfinance twina loans ta animal farming loans, crop farming loans, farm equipment loans, superfast loans kũrĩ ahũri a biacara, check of loans kũrĩ civil servants, logbook loans na ingĩ nyingĩ. Wĩke interest nĩ ya thĩ biũ. Thimũ nĩ 0709 692 000 kana wandĩke SMS kũgerera 20103. Juhudi Kilimo, investing in farmers, transforming lives.